Yo Tuikaranie nguona tũkũrehe ũrimũ tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe ningĩ tũinũkie na ningĩ ihingĩrwo hamwe. Shiro mwe akikoi mena terethia maiguithanĩria atĩ matamoru no manyoka marerana atĩ kĩoneka gĩtirĩ mũthia nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica. Tuikaranie tũtindĩke ngari ya maica nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica. Tũtindĩke mũtũrĩre. Niki fujo. We ndirakwĩrire gũkũ ndũkanoke ona okorwo nĩ kĩ kana kĩ. Ndũigua? Ũkahũragĩra thimũ gĩũka. Koguo ti kũndũ gwa gũtinda ũkĩrangarangaga oro ũguo bua. Tondũ ona ndamenya wega njikaraga gũkũ ndĩ nyike. Gosh. Rĩu ũũ nĩ mũndũrũme kana nĩ kĩratũ? Ai, no anga ndahingĩtwo maitho. I mean, he's not my type. No. Urajika mathara unike, ukimenya mama wina thina ni ureka huruke ni gutinda ukingia. Oh my god. Finally. Tamakadetero interview ya wira uria ndoire ndiri iria maica-ini makwa mothe. I am so happy yani. Guy, ni ndĩraigua ngenete. Guy. He. Kendo na itafai hau ri ndathi gukinyia mwana wa gatano ri. Ndigo ndeitire kamucemanio ngikarathi. Kiuria Kezia. Ukinyanĩtie na mũtũrĩre waku ri. Niki urenda naguo. Arumene ri uramuria ki. Gitigana na arumene. Kwanja nĩ imagine kĩng'ang'i arutĩte magũrũ make na kũu guothe agoka hakũngũthagũthĩra mũrango na ngeretie kũmũkania atige gũka gũkũ ni tondũ ni Ngai rĩu tũngĩoneka nake andũ makiuga atĩa kĩrathi gĩkĩ gĩothe nake yani ũramukanĩtie tamaka agacoka akoya na marume akoya magũrũ make agoka gũkũ kũgũthagũtha mũrango. Nĩ imagine ũguo nĩ ũru mũno mũndũ agoka arabu ambie gũkũnegenera haha akũhũra. Rĩu ici nĩ ndeto irĩkũ ũraria ndanakuhũra akĩhũrire kĩ? Kezia! Rĩu nĩkĩ ũranjinĩra? We wĩkĩwĩiru mũno na ndugaga wĩkĩwĩiru. Rĩu nĩkĩ kĩũru nawe? Ũgũthia orare ti maitho ũgĩũka kũnjina haha. Na ndũngĩconoka. Okorwo nĩ wenda tũceranagĩre ũkanjĩraga ngoka kũrĩ ori. No ũhoro wa gũka gũkũ nĩ ndarega biũ. Biũ ndikwenda. Mama aiku ni mũndũrũme ũngĩ wĩnake. Ũnjĩre tene ndĩbange. Nĩ sponsor ũgĩte. Ona ni no njerie ndĩna tũiki tũingĩ mũno tũrangia. Ate? Kĩgũrũ gĩkĩ gĩaku na haha. Tiga kwĩnyihĩkithia ũguo ta mũndũ mataneti agĩkĩrwo maĩ ma mũtuna. We ũrari ũhoro wa kwĩnyihĩkithia marano wamenya ũrĩa ndĩraigua ruo. Uwe nayo nĩ yake. No atarĩ ya balance hormones. Namenya rĩu ũguo wacinwo. Cihana ta ciahũgĩho rimwe. Ateke. We ndũkama. Kĩranya ndũĩ maũndũ maya we. Tia na kũu ndikwenda maindo mau maku. Wanjũ ndĩrathũkangia ponda yakwa ngĩka atĩ. No niĩ kĩrĩa kĩrandakaria ma nĩ Kezia. Na ti ta kũndakaria ta atĩ nĩ tha nyingĩ mũno ndĩramũiguĩra. Ũcio mũirĩtu tamenya nĩ ekwenda arĩrio na ti ta kwarĩrio mũno ta mahoya. Tamenya nĩ arabatara gũcenjia. Ngwĩre ũcio mũirĩtu ndakorwo na kĩongo kĩega. Niĩ to niĩ mangeretie kũmũ-understand. Niĩ ndamaga nĩndaremirwo. Manjoki waragia atĩa? Rĩu akĩona Kezia ahikĩte. Ngai. Ona no ũcio ũngĩarĩria Kezia rĩu wona angĩambia atĩa. Tiga kwaria mĩario ĩyo ũraria. Namenya no wĩiguo nĩ Ngai na akũhũre gĩboko. Nĩ hara yani ngeretie kũmuonia ũrĩa mũirĩtu agĩrĩirwo nĩ yeige, agũretwo kuo twega, ehakanie wega, ahane wega, ethe gathe, nona no ndanjiguaga.
Njoki handå ũmenye ũrĩa tũkwarĩria Kezia tũmũteithie we aikare maica mega ũguo tũikaraga haha nĩ gwĩciria ũhoro wa tũthei ndangĩteithĩka na nini by the nĩkĩ rĩu kĩragũthekia Aitha ndirikania rĩrĩ he gabindi keho tũronaga karĩ na mũirĩtu wĩho arĩ mũkĩganu ta Kezia yani marahanaga ũũ Ngai we nawe nĩkĩ sorry Ngai no nginya hĩndĩ ciothe ũgetha wona movie ciaku ũkaheana example na andũ arĩa wĩnao nyũmba na ndukandeherere ndukane tũrambia kũnjinũra niĩ reke ngwĩre Njoki wĩ mũthaka twarie ma tacokera hau ndauga wĩ mũthaka no eterera ndĩki ũrĩa ndĩrauga yes ngugaga atĩrĩrĩ wĩ mũthaka mũno no na nĩ ũbatara kũgarũrĩra tondũ angĩkorwo nĩ ũgereti kwarĩria Kezia rĩ na ndarakũigua rĩ nĩ kũmaanisha ũmwaragĩria ũru nyingĩ thenema icio cia kũrarĩrĩria rĩ nĩ cia maũndũ ma nyona haha mũkĩhutahutania na ndiũĩ ndamenya warakĩaria ũguo tondũ ndũrĩ na mũndũ wa gũkwenda reke ngwĩre rĩrĩa ũkona mũndũ wa gũkwenda yani mũndũ ũgakũhe kĩwendo nona reke ngwĩre yani kĩwendo kĩho kĩhana kĩfeeling kĩora ndiũĩ ngũgĩta atĩa kĩhana gĩcuku gĩa thitima nona tondũ kamake nĩ ngũgwethera gathe by the ndũrĩ mũru ũguo none ehera wethere ũmũthe Njoki reke ngũrĩ mũnini mũno no maũndũ marĩa ũreka matigũgũteithia ta rĩu wendo ũkoragwo wĩ mwega mũno wĩna mũndũ ũmwe na gũtirĩ wendo wĩ cama ta wa mũndũ ũmwe ngũria atĩrĩrĩ gathe karĩa gakugaga nĩ gathe kau ona kahana atĩa tũtigathiĩ hau tina ũru no rĩrĩ gĩta kĩu gĩake kĩhanaga super drum rĩ na ndũkwaria mĩario ũraria rĩngĩ ũtagarũrĩre nĩ tũkũhĩtania nawe please aca by the nĩ advice to niĩ hakwa niĩ ũcio niĩ tanaga ndingĩhota Ngai iga maũndũ mau maku nĩkĩ kũĩ kĩũru na hĩndĩ ciothe ma Njoki no nginya ũkaria mĩario yo tũrĩka hĩndĩ ciothe rĩu wendo ũyũ haha ũratinda ũkĩnjĩtĩĩra ũkĩnjĩraga wendo ũkĩng'anagĩra cia wendo rĩ nĩ ta wendo ũrĩa waku na kĩng'ang'i we ũtũraga haha ũmũhenagia ta rĩu ndĩ nyũmba ndikoragwo na thayũ ona hanini njũkĩte kũhurũka nyũmba mara nĩ ngũtha gũthirwo mũrango nĩ kĩng'ang'i gĩthaa kĩu kĩngĩ ũthiambo agoka nĩkĩ kũĩ kĩũru nawe okay tuge nĩ ndĩkĩmwendete tuge ndĩmwendete ningĩ rĩ onokorwo ndĩmwendete ningĩ kĩ reke ngwĩre Njoki no nacio ũmwe ũngĩoya ũmwe ũmũbange wega mũthũkũme nake mũgũkorwo mwĩ mbere mũno njamba nyingĩ nĩ njega no nauge na njamba nyingĩ ĩmwe nĩ ya njuĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya nguo no njĩkaga tũkuo twega tũkuo expensive tũkuo imported no ti ta inyuĩ rokoroko haha ndũkwaria ũguo ũraria okay nĩ sorry rĩu thĩna rĩ kĩrĩa nyendete rĩ kĩu gĩtikoragwo na ũritũ ti ũritũ wa kĩ nĩ wa mbeca Hello. Ati ndigoke. Niki. Ngũkĩhorire secretary ndamwe nĩ ngũcerera ndagĩka 15. Actually nĩ ngũmwĩrĩte atĩrĩrĩ. Nĩ ndariganĩrwo document very important nĩ ngũgĩraga. There is no other way. Sawa, hatirĩ thĩna. It's okay. I understand. Haki. Kareke. Tamaka mũthenya ũyũ wathũka o ũguo. Ayo rĩu tũgũthekaga a few seconds gegwathi atĩa. Nyuma na interview ya wĩra ũrĩa ndũire ndĩriragĩria kuma ndĩ mwana. Rĩu we ngĩthiĩ ndaririkana nĩ ndariganĩrwo document na nĩyo ngũgĩraga thaa ici na nĩ ngũmahũrĩire actually ndamera nĩ ngũcererwo ndagĩka kĩ 15 Tamaka rĩu manager arahũrĩra akanjĩra ndigathiĩ pole no look at the brighter side ndona sina fair ndona thi wacererwo ya nduthi mwagwana nayo mwaharagana nguo ya taruka kĩng'ang'i handũ njĩra it's not the end of the world nĩ maũndũ matakũndeithia ranjĩra ndĩragĩkwĩra nĩkĩ na nĩ ũĩ we hinya nyingĩ tarĩ ngĩona wĩra ũcio nduma waku nyingĩ akorwo nĩ nyuma manager ndingĩkũya wĩra ũcio wa mbere ũcererwo na nĩ interview wa kerĩ ũriganĩrwo document na nĩ interview waheo wĩra mũndũ akĩriganagĩrwo we ndũriganagĩrwo ai bado ngĩ we hinya wĩra ũcio thidi yakũra tarĩ ngĩona nduma waku tukiuga ũguo auga toko nduma wakwa
no bado ndinaigua wega ndinakena kairitu gathaka tawe ri wagirwo ukengohikie ugaikara thi ukaria ukanyua ugethamba ukenjipondoa utari na stress no gwa thungu mugayo the light of my world ukorwo no utheri wa mutorera wakwa nditigo kengita makadura ndeithia ningi ni ndie na ihenya ria kuhika tathio kahikie njoki asitikingire pamoja changamka atika kuboeka Yendo nenga hotana ehinya Ajaoba Une waita onyitete ehinya keu kwena kesha Haya. Asa. aya ora kamshamba kaikara goko ekezia we tiga kwira mwana uri ungi uguo Kezia wende rwimbo runene ugathi kanitha cia gukũ itihingagwo sawa ugathi ukaina nginya wiganie na kai kinyamo ke mucemanio wathira na ihenya atia nĩ thirire matiraigua nogete otherwise acio angĩ meha merumu yao ndĩramenya ũmũthĩ nĩ holiday haya ithuĩ twĩyandĩkĩte na tũtimenyaga anyway kĩhani you just feel at home nĩ ndĩroka sawa one ũkauga kĩhara no kĩraneneha kĩng'ang'i wakinyiria atia gũkũ No Tuikaranie Sn tũkũrehe